Orere bururi uri meharĩria-inĩ ma bajeti nene ya bururi ĩrĩa ĩraunĩrwo mĩeri njara na nĩguo tengemanio bunge-inĩ ya icirĩro. Ministry ya kĩgĩna nĩ yanĩrĩire kũgathĩka makinya marũmu na marĩa megũkũra bururi kĩgeri-inĩ kĩa mathirĩ manene marĩa makoretwo maũkũrĩire maitho. We need to bring our debt and deficit levels down, and that will mean we'll be borrowing less, and also borrowing in our own domestic currency again will help us address the exchange rate risks, and that's again considering the global conditions with the uncertainties. It's much better when you reduce your exposure. Kũringana na mũtabarĩri mũnene wa maũndũ megemainie na bajeti na ũthii wa na mbere wa bũrũri Geoffrey Mwau, itacokia rĩa mbere rĩgũkorwo rĩgũtigĩrĩra ithenya rĩa bajeti nĩ rĩa kundera na gĩcunjĩ kĩa 4.5% kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa 6.2% kĩa bajeti ya mwaka mũthiru. Already if you look at the budget policy statement, we are going down, we are looking at a deficit of about 4.5% in the next 3 years, and that's significant compared to what we had 2 years ago. Ũndũ ũngĩ wa mwanya Mwau ateterithĩtie mategũkorwo makĩraria nĩ hamwe na gũtigĩrĩra gĩkabũ kĩa magoti nĩ kĩandandũka mũno makĩria kũrĩ thirikari cia matũra iria ikoretwo itororoketie harĩ gũkinyanĩria matanya macio harĩ ũngania wa kĩgĩna. We already have a policy document on that and a law that will help in ensuring that even as they collect, they also don't hurt businesses. It's a more structured, approach to that. Mwaka mũthiru bũrũri wathomire bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.7 na kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgiana na mũgogo wa kũngania kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 1.9.